Ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku, nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona. Ndaigua nĩ rarĩ rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru, ndĩ ndũgũ nawe nĩ njũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũratagwo nĩ njũĩ atĩ ndikahuka. Kũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, ũmũthĩ ndĩ Erimũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Haha tũrĩ hetagwo Kĩganjo na tũkĩte nĩgetha tũhote kũrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo dragon fruit na itunda rĩngĩ rĩa bata mũno rĩtagwo apple. Andũ aingĩ marĩnanagia kaba ngohwo. Na ningĩ itunda rĩrĩa tũrarĩrĩria apple ĩno rĩ, nĩ ya Wambũgũ apple. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ testimony tũranengerwo nĩ bwana Simon no gũtũtarĩria atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno ya gũkũria itunda rĩrĩ rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa. Andũ aingĩ manauga ĩhĩ ndanarĩhanda rĩkaga gũkũra, ndanarĩhanda rĩgaikara mũno rĩtakũrĩte. Ĩ hihi nĩ mahĩtia marĩkũ we wekire marĩa Simon atekire akĩhota gũkũria itunda rĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ, tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye Simon nĩkĩ kĩu ekaga we ũtekaga. Twaririe atia atia, ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku we, ũka tũingĩre gũkũ tũmenye ũrĩa kũhana. Ah, bas. Nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona, ona riũa rĩngĩikara rĩrĩa rĩndũgũ. Simon, Ya, jambo jambo. Jambo sana. Wĩkuo wega? Nĩ ndĩ kuona nawe. Nyambe ũtangĩrĩ na ngwĩre gĩkũbũrĩ kĩu nĩ gĩaku. Nĩ wega. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu rĩ, ramba ũgeithie mwĩroreri na ũtũnyite ũgeni gũkũ mũciĩ ũyũ. Nĩ ndageithia mwĩroreri ũyũ wothe ũngĩkorwo agĩtwĩrorera mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Na tũgakena nĩ gũcererwo nĩ ũndũ wa Mũgambo wa Mũrĩmi. Twĩ Kĩganjo opposite Kagumo High School. Kagumo High School. Ĩĩ. Ĩni, o haha wahĩtũka Kĩricũ. Wahĩtũka Kĩricũ. Good. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, ũhandĩte kĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Mũgũnda ũyũ tũhandĩte apples na dragon fruit. Mweciria atĩa kwambĩrĩria apple? Tondũ nĩ njũĩ challenges nĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ, andũ manauga ĩhĩ nĩ handĩte apple ĩno ndĩkũraga, na ũmũthĩ nderorera mũgũnda wanyu ndĩrakĩona wĩna apple. Challenges itiagaga. Nĩguo. Nĩ gũkũringana na ũrĩa ũrabindi mũtĩ ũcio na ũrĩa ũra take care. Itunda rĩrĩ nĩ wakinya nĩ ũkwenda kũrĩhanda, no nyende kũmenya rĩa mbere biũ warĩiguĩrĩire kũ, na hihi nĩgetha ũtue rĩrĩ nĩrĩo itunda rĩa ngũhanda mũgũnda-inĩ wakwa. No harĩa mũndũ eroragĩra tũkona Mũgambo wa Mũrĩmi. Hau nĩho twacemanirie tũkĩona mũndũ wĩtagwo Martin Wambũgũ. Martin nĩwe watũtwarire o kũrĩa Laikipia, agĩtuonia ũrĩa itunda rĩhandagwo spacing, feeding ya itunda na ũrĩa tũbatiĩ gũ take care ya itunda. Waharĩrĩirie atĩa nĩgetha itunda rĩrĩ ũhote kũrĩhanda nginya rĩkinye rĩu harĩa rĩgĩkinyĩte? Preparation yarĩ kwamba kwenja marima ma apples. Tũtarĩrie. 2 feet by 2 feet deep na wariĩ. Thutha wa kwenja irima rĩrĩa tũtiacokirie tĩri ũrĩa twarutĩte irima. Twatukanirie tĩri ũyũ wa top soil na thumu na tũkĩhanda itunda. Kuma hau tũkĩanjia kũrĩbindi na maĩ. Ũkĩndarĩria atĩ nĩ fiti 2 by fiti 2 rĩ, hihi nĩ ũriku ũcio tũgũikia itunda kana nĩ ũkwamba gũthikathika irima rĩrĩ nĩgetha wĩkĩre itunda rĩaku? Ndũkũrĩikia rĩothe, gũkũringana na sizes ya mũtĩ ũrĩa wagũra. Tondũ kũrĩ ũkoraga nĩ inene na kũrĩ inini. Koguo nĩ ũkũmenya harĩa ũrĩa ũkũrĩthika, ũrĩa ũkũrĩhanda. Mwanageria kũhanda variety ĩngĩ ya itunda rĩrĩ rĩa apple kana hihi no Wambũgũ apple mũhandĩte tu? Tũtigeretie variety ĩngĩ tiga o mbembe na mboco hau kabere. Rĩrĩa twacemanirie na Wambũgũ apple tũkiuga reke tũndiru nayo tondũ nĩ tuonire nĩ ĩreka wega. Mogwati kana challenges iria mũhotete kũgerera bwana Simon rĩ, ĩ hihi nĩ challenges ta irĩkũ? Challenges nĩ ũgũcemania nacio tondũ kũrĩ na tũtambi tũtambaga although tũhĩtanaga natuo kũgerera organic farming. Gũtirĩ ndawa tũngĩhuhĩrĩria. Another challenge nĩ heho. Heho tũkũhũra vegetative, foliar and vegetative pesticide. Tũtiendaga ndawa ĩngĩ gũthũkia kana ĩtuĩke nĩ ya gũthũkia ũrĩa ũrathiĩ kũhũthĩra itunda rĩu. Challenge ĩngĩ nĩ riũa na nyoni. Ĩyo nĩyo ya nyoni nĩyo challenge ĩrĩa nene tondũ the moment itunda rĩrĩ rĩerua nyoni ndĩtĩraga ho. Na ndĩkũrĩa ĩnine no gũkanyakanya ĩthiĩ, ĩthiĩ hangĩ ĩkanyakanya ĩthiĩ. Challenge ya kũrũa na nyeni twamĩkĩrĩire net, fishing net, nĩguo tũhote kũgirĩrĩria nyoni ndĩkaingĩre mũgũnda. Before twĩkĩrĩte neti, twageretie maratathi, any kind of a paper, ĩgerie kũ reflect nyoni, no nĩ yaremire. Nyoni ikĩingĩha igĩtũtoria, rĩu nĩkĩo tuokire na rĩciria rĩa kũgitĩra nyoni na fishing net. Kũrĩmĩra mũkũrĩmĩra ori ori kana hihi mũtĩ ũyũ wa mĩtĩ ĩno ya matunda ĩtigagĩrĩrwo atĩa nĩ yaikara ĩ mĩtheru na nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩna maciaro marĩa magĩrĩire? Kũrĩmĩra ndingiuga atĩ nĩ ũgũtara maita marĩa ũkũrĩmĩra tondũ gũkũringana na ũrĩa ria rĩrakũra hau. Na rĩrĩa ũrekĩra thumu, na no nginya ũthondeke itunda rĩkorwo rĩrĩ itheru. Gũtikũringana na season ũrĩa ũkũrĩmĩra. No nĩ gũkũringana na ũrĩa ũkũrĩmĩra. Rĩu ta ũngĩrora, niĩ nĩ manĩnjĩte gũthondekera itunda o spacing, o harĩa itunda rĩrĩ ngathondekera, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrakũria gũkũ thĩinĩ. Thondekere itunda gũikare ũguo nĩ ũndũ wa riũa, hote kũ maintain tũmaĩ tũrĩa ndĩnatuo. Thoko ya itunda rĩrĩ, ta tũtarĩrie hihi ĩhana atĩa kũringana nawe, tondũ nĩ thaa ici nĩngĩ nĩ ũkĩmenyete thoko ũrĩa ĩkĩhana? Thoko tũtirĩ twaingĩra, rĩrĩ nĩ iciara ritũ rĩa mbere. Tũtirĩ twaingĩra thoko. Hihi mwĩkaga atĩa rĩrĩa mwagĩa na thĩna wa gũkũria itunda rĩrĩ? Tũcokaga o harĩa ha Wambũgũ. Kũrĩa kwa Wambũgũ ũcio nĩwe tũhoyaga mawaitha ũrĩa tũkũhota kũhũrana na tũtambi tũu tũrarehe thĩna kana itunda rĩarehe thĩna. Agatũhe direction ũrĩa tũgwĩka. Itunda rĩrĩ tũgwĩta dragon fruit nĩ ikũrĩte na njĩra nene, Bwana Simon, no rĩu harĩ ũrĩa tũkwenda kũrĩmenya, ona kĩhumo kĩa, ona ningĩ ũrĩa ĩkorete gũkorwo ĩkĩmũtwara inyuĩ. Dragon fruit twahandanĩirie hamwe na apple. Although yarĩ 2 month before apple, tũtirĩ twanjie kuona maciaro. Dragon fruit ndĩrĩ wĩra mũingĩ, tondũ ndĩrenda maĩ maingĩ, ndĩrenda thumu mũingĩ, ndĩrenda foliar, ndĩrenda kĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũhũraga, no tũmaĩ tũnini na gathumu. Tondũ ĩrĩ family-inĩ ĩmwe na cactus. Thĩinĩ wa rĩrĩa tũkuga nĩ tũkũhota gũkũria dragon, nĩ harĩ wĩra ũrĩa mũmĩrutagĩra. Hihi ta tũtarĩrie nĩ wĩra ũrĩkũ na ũrĩkũ ĩhotete kũrutĩrwo nginya ĩhote gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũngĩringithania dragon na apple rĩ, dragon ndĩrĩ na wĩra ta apple. Apple tiga gũkũrĩmĩra ũguo, gũikara ũkĩrutaga tũ suckers. Dragon wamĩoha harĩa nĩ rĩkũheaga duration, ndũgũtũra wohaga, wayambata ũkoha. Nĩguo ũkamĩ maintain na height yaku. Yakinya rĩu harĩa twĩkĩrĩte tile, tũkamĩrekereria, nĩguo kuma hau tũtikũbatara kũmĩ support. No suckers tũrĩrutaga, na no nginya ikare ĩrĩ therere. Arĩmi a apple nĩ mahotete kũnyitana kũhĩtũkĩra ngurubu ĩgwĩtwo Kagea, na ngona makĩenderea na njĩra nene gũkorwo magĩteithania tondũ wa gũkorwo me thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Hihi arĩmi a dragon nĩ mũkũnyitana toguo tũronire arĩmi a apple manyitana? Tuge o ũguo tũnyitanĩte harĩa Kagea rĩ, acio no tũkorwo hamwe na dragon. Kĩu nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa gũteithĩrĩria mũrĩmi nĩguo ahote gũthiĩ na mbere. Thirikari na ũrĩmi wa matunda, hihi nĩ ĩhotete kũnyitĩrĩra mũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Hau thirikari ndĩrĩ ĩraingĩrĩra mũno, tuge atĩ nĩ ĩroka gũ support mũrĩmi wa apple, tondũ apple ndĩtĩkĩ ti andũ aingĩ maugaga no ĩkũre Kenya. No rĩu ũguo tũthiĩte rĩ, nĩ tũkuona kana thirikari nĩ ĩkũhota gũtũnyitĩrĩra tũhote gũthiĩ na mbere. Hena ngũrani wĩra ũrĩa ũrarutĩra apple na wĩra ũrĩa ũrarutĩra dragon. Hihi ta tũtarĩrie ngũrani ĩno ĩkoragwo ĩkĩ? Dragon twĩkĩraga thumu, then kũrĩ nĩ ũmĩsupportaga na post. Post ĩyo ĩbatiĩ kũremain na one stem, koguo kũrĩ tũ suckers ũthiaga ũkĩrutaga until ĩrĩkinyĩraga taĩri. Yakinyĩra taĩri ĩrĩa twĩkĩrĩte rĩ, hau nĩho tũmĩrekagĩrĩria. No tũtiĩ kũrĩa tũtiĩtĩkagĩra ĩcoke thĩ, nĩ ũmĩtirimaga ndĩkahutie tĩri na ndĩgakorwo na suckers nyingĩ, nĩguo ĩhote gũtũhe kĩndũ. Tũtirĩ tũrakinya ha gwĩkĩra mũkanda, tondũ nĩ hĩndĩ tũrahandire, ndĩikarĩte tondũ ndĩrĩ yanjia gũciara. Tugaga o kĩndũ o kĩndũ, o mwana nginya agĩkũra nĩ akenda gũtuĩka mwarimũ, ũngĩ nĩ akenda gũtuĩka mũrĩmi, ũngĩ nĩ akenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Hihi we mũgũnda ũyũ ũrawona ũgakorwo ha mĩaka 2 kana 3 ĩgũka? In future, tuge mĩaka ĩngĩ ĩgũthiathia, mũgũnda ũguo mwaũkora tiguo mũkũũkora. Mũgũkora twĩkĩte tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ, to to apple no twethe itunda rĩngĩ na tũhande o gũkũ. Rĩera rĩa gũkũ, andũ aingĩ a Nyĩrĩ ũngĩmoria mekũhanda kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa, angĩ nĩ macani, angĩ nĩ ũgũkora mahandĩte waru, mbembe, indo ta icio. No inyuĩ ndĩrona mwamuĩte kũhanda apple. Ta tũtarĩrie, rĩera rĩa gũkũ nĩrĩo rĩkoragwo rĩgĩteithĩrĩria gũkorwo mũgĩkũria itunda rĩrĩ rĩa apple kana dragon ici mũkũrĩtie? Itunda, gũtirĩ itunda rĩtangĩkũra Nyĩrĩ. According to how you feed, nĩ rĩgũkũra. Warĩ feed wega, nĩ rĩgũkũhe kĩrĩa rĩgũkũhe. Ĩĩ, koguo gũtirĩ itunda tũngiuga rĩtingĩkũra Nyĩrĩ. Ta tũtarĩrie, andũ ethĩ ũngĩenda kũmera atĩa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi? Ingĩra mbeũ njĩthĩ tige gũtinda ĩkiuga atĩrĩ, wĩra wa mũgũnda nĩ wa mũndũ ũtathomire. To nginya ũkorwo nĩ wathomire kana ndwathomire, kĩo gĩaku na ũrĩa ũreka nĩguo gũkũmata kĩrĩa ũreka. No nyende kũmenya maĩ manyu mũrutaga kũ, na rĩrĩa mwatua kũhe, tondũ ndĩrona nĩkĩo mũhũthĩrĩte ndiribũ, mũtwĩre ndiribũ cianyu mũkĩthondekete irĩkũ na mũmĩheaga na njĩra ĩrĩkũ? Maĩ nĩ twarĩ na challenge ya maĩ, no nĩ tuokire na rĩciria rĩa gũtũra borehole. Tũgĩcoka tũkĩrwo, tũgĩthiĩ kũrĩa kwa Mbũgũ hapo, agĩtũthomithia ũhoro wa drip, button dripper. Nĩyo tũhũthagĩra ndagĩka ĩno. Ũkaga kwĩĩkĩrĩra o harĩa he mũmera, hau nĩho wĩkĩraga button dripper nĩguo ũmanage wastage ya maĩ. Ngwĩciria arĩa matarĩ mona button drippers rĩa mbere nĩ wahota kũmenya itunda rĩtiheagwo na drip o cio ciothe, hena ĩrĩa ĩhũthĩkaga na nĩyo yetwo button drippers iria cihotaga kũhe matunda maitũ maĩ. Na hau nĩho ngwenda twambe twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũhote kwaranĩria hamwe na Martin nĩgetha tũtarĩrie thiri ya itunda rĩrĩ rĩ ĩ hihi ĩhithĩtwo ha, tondũ nĩ wega tũhote kũhithũria thiri ĩno na nĩgetha we rĩrĩa wahanda itunda ũkoragwo wĩ mũndũ wĩbangĩte. Tũtiĩtindaga cai na karara, nĩ twaikĩria. Tondũ nĩ wahũa mata mũno, Ĩĩ. rũma itunda. Ah, Ũgĩcokeria. bas. Nĩwona rĩu ndarũgũthwo itunda o tũkĩaragia tũthonge ũguo.